Drama ya Triza mamake Muraya ndĩgũthiraga yatĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ bado nĩ tuona nĩ kuma na drama ĩmwe nene mũno. Nĩ gwakorwo gũkĩrekererio phone conversations ciakorwo cikĩ harĩa cia Triza. Triza agĩgĩkorwo akĩ support kana agĩtetera ex wake ũrĩa nĩ Karangũ wa Muraya, kana tũtiũĩ kana nĩ ex kana nĩ maracokanirwo. We are yet to know that. No nĩ videos cira nĩ recordings ciragĩkorwo cikĩonania akĩmũtetera. And the whole story is that mũthenya wa Sunday there was an alleged plan ya gũkorwo borithi cigĩtwo nĩgetha cikorwo cikĩ prevent Karangũ wa Muraya gũkorwo akĩingĩra igongona-inĩ rĩa Triza. And now this phone conversation shows Triza mamake Muraya agĩkorwo akiuga atĩ that is unnecessary, akiuga ũhoro ũcio wothe wa gũkorwo borithi cigĩtwo nĩgetha cikorwo cikĩ prevent Karangũ wa Muraya gũkorwo akĩingĩra. She would rather a lose followers ake, a lose credibility industry-inĩ, acoke akarĩme rather than watching someone being done like that. Na aragĩkorwo agĩconfirm na kuga atĩ regardless, that is the father of my children. Atĩ ethete thigari atĩ magaikia Karangũ atĩ akahingĩrĩrio. Can you imagine what is that? Wanjetawo aramũhingĩrĩria tawo hĩndĩ ĩyo kwanja. Wanjetawo aramũhingĩrĩria tawo hĩndĩ ĩyo kwanja. Wanjetawo aramũhingĩrĩria tawo hĩndĩ ĩyo kwanja. Na rĩu ndigwĩtĩkĩra. Nĩwona onokorwo nĩ social media mekũnia unfollow othe, nĩ mania unfollow, nĩ ngũthiĩ kũrĩma ta andũ arĩa angĩ, no ndingĩtĩkĩra atĩ nĩgetha ndĩkĩambarare ithe wa ciana akĩagĩrwo gĩtĩo. Hiyo hapana, hiyo hapana. Niĩ nĩ ndaumire gwake na ena itĩo ciake ta ithe wa ciana na ndirĩ hau. Video ĩyo nĩ ĩgĩkorirwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩpostwo nĩ Karash kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Na in the comment section nĩho ũhoro uma, tondũ nĩtuonire Karangũ nĩ athire kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩposti that phone conversation na andĩka, "Thank you, Triza mamake Muraya, for protecting me in my absence. You are wise. Bring them all." Oho harĩa comment section inĩ tuona Triza nĩ athire harĩa na akorwo akĩandĩka, "Onawe protect me. Ndĩ nyina wa ciana ciaku na gũtigacenjia kana atĩa eci wa Wiri Official." Karangũ wa Muraya nake athi harĩa na akorwo akĩandĩka, "Wega ta wega wera mũndũ ũiguaga." Ũhoro ũyũ wothe wakorwo ũkĩrehe drama, and a second audio yakorwo ĩkĩreleaswo harĩa tũkĩigua rĩu Triza mamake Muraya becoming too much na akiuga atĩ ona ngari icio arereirwo icio ma V8 atĩ mekũmũrehe igongona rĩu rĩake ndekũmenda, na akorwo agĩconfirm Karangũ nĩ mũndũ mũtongu, nĩ mũndũ wĩna mbeca. Ũyũ arakiugĩte nĩ araguo na V8 njerũ. Niĩ ona no nguo na ĩno, no nguo nginya na ngari ya kawaida na tiguo ndĩrarigwo aranyinĩrĩria V8. Karangũ ngiuga nginya mũthenya ũcio ciake ciothe cikwara raini hau rĩ, ai ĩno ĩmo nĩ moĩ Karangũ ena mbia, Karangũ nĩ mũtongu, hau nĩho mariganĩirwo. So rĩu haha tũtingĩcinda, nĩ matige gũtinda makĩcindana na njogu kũmĩa. Something that yakorwo ĩgĩtura Wanja Nyarari na njĩra ĩmwe nene mũno, na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri. And this is something that is building up to something big, I can tell you. Nĩ athire kũrĩa Facebook yake na akorwo akĩandĩka, "I have feared God more. Betty Komboka, you recall I told you before I go to event I do this song 'cause mbele naona giza. Muthoni aka Baby Top, come sit here with me while a while. You convinced me for 45 minutes to not back off ati for the sake of pop." Agagĩkorwo agĩtarĩria she was not willing in the first place gũkorwo akĩyumĩria igongona-inĩ rĩu rĩa Triza, but because Baby Top nĩ aramũthaithire na njĩra ĩmwe nene mũno, nĩguo areyumĩririe na akorwo afterwards akĩandĩka, "Thank you, Lord, for the exposure. What I couldn't hear, you heard. What I couldn't see, you saw. Where I trusted blindly, you opened my eyes. You revealed the heart behind the handshake, the whisper behind the smile. You exposed not to shame, but to save, not to hurt me, but to heal me. I walk away wiser, stronger, and still covered by your love. They thought I wouldn't find out, but you're the God of orphans who reveals. And now that I know, I step back with grace and walk forward with wisdom. Thank you, God, for removing the mask. You don't expose to shame, you expose to protect. I see now. I choose peace. Thank you." to that sound that recorded, that soul that recorded. Wanja Nyarari nĩ akorwo akiuga atĩ nĩ arĩkia gũkorwo akĩmenya atĩ all this time she was being played and these people matiarevealed their true faces and their true intentions, something that is building up to something very big. As I told you, now ngĩrora ũhoro ũyũ wega, I see a Triza who brought trouble to herself. Triza mũthenya wa mweri 15 February 2025 nĩokire gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akĩrĩra na agĩ a standstill, not only in the Kikuyu industry, but in the whole entertainment industry in Kenya. Nĩ several nights nĩ gwakorirwo na macira igoti-inĩ rĩa TikTok, harĩa Akarango wa Mũraya acirithagio nĩ Triza, and Triza raised way more sensitive issues than she is claiming Wanja did. Triza okire nginya akirehe bedroom matters live TikTok ĩna andũ makiri makiri na makiri meroreire agĩcirithia Karango. But now she is here saying that no matter what, ndangĩtĩkĩra kuona Wanja Nyarari akĩmwagĩra respect. This is tough. This is tough. The Triza ũrĩa tuoĩ hĩndĩ ĩyo is not the Triza that we know right now. And I think andũ nĩ mabatiĩ ma differentiate. That was a naive Triza. And right now we have a bold Triza. Triza ũreyaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa arenda nĩguo arauga. But I find it very unnecessary. Ndĩrona ĩ very unnecessary. Gũkorwo thaa ici nĩareyumĩria gũkorwo akĩmũ protect. Yet gũkorwo akĩmwanĩka nĩkuo gwatũmire andũ aya maramũsupportagi makorwo makĩmũ support even more. I mean, kumanagia na ũrĩa Triza eitũrũrire live-inĩ icio na akĩrĩra nĩkuo gwatũmire andũ ta Wanja Nyarari, andũ ta Esther Bombach, andũ ta Gĩthaiga, andũ acio othe moke na ma gang up support for her. But right now she is saying that ndangĩrorera mũthuri wake akĩagĩrwo gĩtĩo. What a twist of events. Channel-inĩ ĩno tũkoretwo tũkiuga tũtingĩthũra mangĩcokanwo, ona tũtingĩthũra mangĩkorwo me in good talking conditions or whatever, tũtingĩthũra. But you know, when tea is brought, we got to serve it. No twĩre mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ.